Koguo tugethania cia kirori iguru. Kwanza kabisa yani condolences ciakwa to the immediate family ya Mwalimu Stano na juge tudahutie ni horo ino Ngai no gutuhe hinya uturia hete family hinya ni horo ama Stano ria mwisho ndamwariirie ngimuhura athi mutomuthe akinjira ngimura ndina biashara ndenda twarie tuturuta wira undu umwe akinjira professor tutikwaria tondu mami ni arakwire so ni joy family ni nguthe and unfortunately Stano tutigukiaria tondu tutinaria thutha ucio no Ngai ni ari gitumi kia maundu mothe riu nani ndambiriirio memerekia wakwa kuwa igwa coro miaka ya 2003 amwendie kuria mari twi nao ndwa maritwa maingi njitagwo mucero wa Kaboi ungihingurira ceceni ya Gicicio kuma thaa 4 nginya kuma thinacara nginya thaa 4 cia rucini no ni njenjagia ritwa na ngacenjia mugambo ngetwo Professor Ndagitari Hannington Mugweru muthururia muthomu muno atungatiri degree yakwa ya mbere ndingigweta guku ni BA iyo ni first class honors bachelor of alcohol with a bias in hangover management and blackout control ngagicoka ngagika MBA ni githomo kia masters ndi mutu MBA married but available ni kuga ndina mutumia no kungi kibatarania handu utungata no nyoneke ndugagikwe ni ndigana turi okwo ndikwenda gukeria hau tondu itonga tutiaragia muno we ni tukwaria Andua manyanya muri okwo uthie na mbere haya ndomba na reke tugeithanie uguo erocio ke ekau ongoro wana hingo njoera guoko na iguru ongoro wana hingo ongoro wanete mugikera nyeni njoera guoko na iguru mundu ni igua ruo na nie mukanjita kihigia kihenjo ni iguire ruo erocio ke karuruma no ocio ni ndakena muno wa mbere ni ngatho ni guka Mwalimu Stano tona kuruana nake ni no wanyonagia ndaci tiga maratinda makiuga haha Mwalimu Stano ni anyonagia ora tukoina na mutumia okiritie miaka na ni anyonagia ora kainago nako no ndu ure gutura ndirikana Mwalimu Stano stailo ile anyonirie yako ina na kairitu kanini ngiro muthi ni onde ana muhurira makofi tondu anjirire kienda kuinirio ewe murathithe na mwende thank you muno kihi andaiga uru ndi tuwete uru thank you muno kihi kia kihenjo oko ni tanga cie goko hello it's a dehererori 50 ecia mahiga magwakira kagui tabio tige hene ngira ate wanyitwo no ni kanjo makunyito gikatia ate ugithuguma na hekwandikitwo usikojoe hapo na niguo gwikaga makwira guthuguma hau na cigana matano wa maneki ngi na matire na change thuguma renge ikanjane bia ciake ni igukiurira riu eke tuge nitukenage tondu gutiri undu ungi tungika niguo Mwalimu Stano arari murata wakwa muno miaka mingi tondu nake andikwo na coro twari onake ni aheire style akinjira henengi uyu ni mbeca arenda mutumire 20 ucio ni ndie ndevo tongu gwakwa mugunda njirigite na ngari be thiaga na matano nyawika mitengeria na ngiri igoka na cenji riu Mwalimu Stano akinjira atiriri mutumia ngikora ri ndukanatinde ukimugira thie muthurwa gura thikati 3 ugure thikati imwe nene ingi medium na kangi kanini muthenya wa mbere ri huraga thikati gaka kanini na wige turato twa Slay Queen handu ni barona muthenya wa keri thikati ino medium na wige irato tapamu muthenya wa gatatu ri thikati geke kinene ri hura na wige rafa waiga rafa ri
Oria maramwirĩtie ore mekumira we coka nĩ kũrokirwo aramacenjania wacoka mwĩre nguo icio nĩ ũragũrage nĩ ũragũragĩra rĩu ndikwenda kwamba kwaria mũno tondũ twarĩkia twĩna rwĩmbo tũrainĩire Mwalimu Stano nĩ ngũkũnengirire kũnyitĩra thimũ. Thank you. Aya oka. Mũrega andũ a Banana ũmũthĩ twaiguana tũgĩũkaga mũndũ ũrĩa mwathire nake no nginya mũtũne mwende kana mũtiende. Njĩtagwo Kagesh Kamau. Hatirĩ nganja atĩ irĩho na irĩ gũthoitha thaa mũgwanja ti mangĩ nĩ mohoro mũkoiko na gũgũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Kanyira. Kũrĩ na gĩkeno no tũtuĩka na kĩeha itũra-inĩ rĩa Banana. Comedian nĩ makiumagaria ũmwe wao ũĩkaine ta Mwalimu Stano ũrĩa ũrakũrehagĩra thigithigi cia Mwalimu Stano, na tũkũnyitana mũritũ handĩte kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na ũhoro mũthothore. Ũũ nĩguo gũkũhanaga itũra-inĩ rĩa Kiambu, na rĩrĩa andũ aingĩ meyumĩrĩtie gũgoka nginya kũrinũ makauga no nginya mekĩre mũkonde atĩ mwarimũ nĩ atũtigĩte ona CS ndanahota gwĩkinyia wa kĩrĩa wa tiredi no nĩ akũrirwo agĩtũmana na ugato ũũ wambere yuge ĩgũtukei kana mũgĩkuria na yoga yuge ndĩrĩrĩ nĩ mũtũrarĩ wa kĩhinda kĩngĩ na nĩ ngena mũndũ wa Banana tondũ Banana mahũthagĩra kĩndũ gĩtangĩthira, mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo irigũ rĩakũra rĩtagwo morire rĩnini rĩaneneha nĩ irigũ nĩ ngirini rĩeruha nĩ yerũ rĩgatuĩka mwena wa thirikari tondũ nĩ mwena wa kĩama na njoka irigũ ũũ kuna andũ manjĩra makiuga atĩ mũtino ũkũgwa ndĩmere niĩ inyũkwa ndĩmere ũũ tũrekire mathabu tũrona atĩrĩrĩ kuma haha gũthiĩ Mexico rĩ ndege nĩ mathaa merĩ nĩguo no kuma haha kũgĩra mbembe Eldoret nĩ mathaa matandatũ nĩ hakuhĩ. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna na tũgĩtigana cia Zakari Kamau wa Njũgũna tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na gũkũ mũyũngĩ witũ handĩte oĩkaine ta Mwaganu wa Gacara na arĩ na ũhoro mama akĩaria ombĩrĩirwo nĩ mathũkũmo. Takoya mũingĩ ũrĩa ũĩkaine ta mũmbunge wa Laikipia ũrĩa ũrathurirwo ihinda-inĩ rĩrĩa ũĩkaine ta Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ akoretwo akũmithĩtie arĩa marakorwo makĩmũkemea. Niĩ wa mbere tuge andũ aitũ kĩeha nĩ ndore na ngakiuga nĩ gũchuka gũtegũteo na tũkauga Gĩkũyũ nĩ augire atĩ arimu nĩ funguo ngakwĩra thiĩ ũhingĩrwo nyũmba ũhingũrwo certificate na Gĩkũyũ agĩcoka akiuga atĩ irima rĩa njarĩtie njagũ iriku ũngĩenja maĩ haha ũkore mewa nĩ tigiciterĩ ndũkwenja. Tũcoke tuge ũũ ithuĩ andũ a Kĩrĩma no nginya twĩcirie na tũikare hamwe kuma gacagi ga Kĩandutu nginya rũĩ rwa Mĩago. Ũguo nĩguo kaunti ya Nairobi ĩrĩ Motha no ndĩrariũka werũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara na tũgĩtigana cia Mwaganu wa Gacara tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Ũũ nĩguo kũhana kaunti-inĩ ya Mũrang'a na ngĩribotera ĩmwe kwa ĩmwe njikarĩire therũ na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna ngavana wa Iria ũrĩa rauga no nginya tũcoke maandamano-inĩ tondũ ndekwenda wana. Wambere tũraugĩte no wĩre tu no rĩu tũrauga no mĩrũrũngano tondũ korwo mũririkane wa Bukati ehithaga ta nduru anjorete na niĩ nĩkĩo ndĩraugire ũũ niĩ ndĩrutĩire ta kaĩ karĩa kamwe ka mũmwe njũke nyue tia ngasi tũcoke tuge ũũ niĩ kũhingũra therũ marĩa maya Ngai. Tũgĩtigana na ũcio ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia amu nĩ akorirwo agĩtũmana nĩ William Kabogo na nĩ augire ta wa mbere njuge niĩ ndĩ mũkenu mũno andũ a Kiambu nĩnjũĩ njiguana kwanyu nĩ mwaheire kura nĩ kwaga ciagĩrĩire kũigana na niĩ njoke njuge ũũ kwĩna andũ marauga atĩ bara haha nĩ thũku njuge arũme mũnyitane 5 mũgũre gatege tikũgeraga ndoro-inĩ tondũ mbeca nĩ ciokire na njoke njuge twakĩrĩ na mũndũ ũkũrĩa ndakĩrutire ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia nĩ Clifford Ndung'u Wainaina Mwai o ũndũ ũmwe na Kũng'ũ. Niĩ wa mbere njuge atĩrĩrĩ niĩ ndetagwo Ferdinand Waititũ nĩ mwanyita rĩu kiuga atĩrĩ na nĩ ndĩraheirwo wĩra wa rũĩ nĩ mwanyita nĩ tũraiguithania andũ a Banana
Rũĩ-rĩ rwĩtagwo rũĩ nĩkĩ? In the first of all course tuge atĩrĩrĩ ũndũ namba ĩmwe-rĩ nĩguo namba 2. Tuge atĩrĩrĩ rũĩ-rĩ rumaga kũ? Rumaga kĩrĩma-inĩ tondũ kĩrĩma gĩkaruta kĩ? Rũĩ. Kĩaruta rũĩ-rĩ rũĩ naruo tondũ nĩ rũĩ-rĩ rũkuĩte maĩ. Ugai maĩ. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraheirwo wĩra wa maĩ tondũ niĩ njaragia ma. Na nĩkĩo wonete niĩ ndaitĩte njohi. Nwanyita ona ko muga atĩ nĩroraga mbeũ njĩthĩ-rĩ ngauga atĩrĩrĩ nake mũhunjia ũrĩa akuaga-rĩ akuaga nĩ njohi. Koguo tũkorwo rĩrĩ tũkĩaria maũndũ tũgakorwo tũrĩaria list kĩũndũ ni kĩũndũ emotion ũguo kĩũndũ kĩega kuma kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa rĩtagwo George Kimani. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũkũ Mũyũngi witũ Ndeto oĩkaine ta Mũriũki wa Mũgũ. Kumana gĩcanjama kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Kĩmbĩmbĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa cũcũ Mwakorirwo akĩhũra ng'ombe ya kĩmbara ũyũ nĩ thutha wa ng'ombe ĩno kũrĩa mahuti rori ng'ima o ũndũ ũmwe na mĩramba 140 yacoka yania nĩ kũhuta. Niĩ ngĩribotera kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Kĩmbĩmbĩ ona niĩ nĩ ngerire hau na ndahũra ng'ombe ya makobi matatũ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki Mũgũ. Ona tũkinyie mohoro-inĩ maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ na Merikebu tũgũkorwo tũkĩmĩikĩrĩkia kũhĩgara thaa 9. Njĩtagwo Kagesh Kamau, Facebook rogo ndĩtaga kũndũ guothe na njuge Stano ararĩ mũrata na tũkiuge hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkiuga no tũkiugire aromama kwega huraga. Wapi nduru ya Kagesh? Tũthiĩte wega biũ? Yes, tugire ma mũborithi athikagwo nĩ mũbori. Rĩu mwa comedian nĩ comedian tũgwĩka atĩa? Tũkũmũthika. He kanda ĩngĩ ya ĩkoragwo ĩikarĩirwo ndenda rĩu ĩtũgeithie. Gĩkĩ no kĩmamorirwo. No kĩmamorirwo. Inyanya ciĩkuo. Inyanya na mũgwanja ciuma cia kamwe kamwe. Nĩ ĩmwe nĩ matano matano. Ndagĩthimithaga gĩake. Ucio nĩ wanda huhu. Ahenetie mũtumia ndĩ ona nduru. Agacoka akagũithia 8,000 kĩoro kĩa irima. Tũgĩthianganie nĩ koragwo ndĩ mũhunjia hanini no maita maingĩ ti kũhunjia nĩ kũheo kĩndũ kĩnini ngakĩtaũra. Ũka hanini. Ũrenda tũmaririkanie harĩa tũrarĩ Keca? Haya rĩu mũhunjia ũrĩa warĩ hau rĩ endaga mũndũ wa kũmũtaũrĩra. Koguo niĩ hunjie nawe ũtaũre. No nĩ ũrandikana nĩ ũrakĩrutithio kanyamũ. Nĩngũrĩha. Sawa, twende. Naye Yesu akasema, nake Yesu agĩkiuga, kwa sababu nyinyi ni watoto wake, tondũ inyuĩ twana twakwĩrĩ, mutabarikiwa sana. Nĩ mũkũrathimwo mũno. Na mkibarikiwa, na mwarathimwo-rĩ. Na mkibarikiwa, na mwarathimwo-rĩ, mũrĩtũraga mũheagwo maitho mega, nĩ mũrĩrĩaga mĩgate, nĩ mũrĩrĩaga nginya matumbĩ, nyama. Ni wewe unahubiri ama ni mimi? Ni wewe unahunjia kale ni. Sasa hututaona nikukulia ukihetoka. Wakihetoka. Okay. Tuachane na hayo. Nikugetigana na mashio. Mimi last week nilikuwa nimeenda Dubai. Okay, hapa utashika Mimi Gikarati last week nilikuwa nimeenda Dubai. Dubai kana Dubai. Haraka injini. Ndio nikutoa Dubai. Hello we. Atiriri, Kariuki. Ndira kurira nginya buroti ndikora muthake nayo. Ndira kunengeria no ika wa ngware. Ya setera itiri, ndanengere mundu gwitu mwati. Jose na keri. Ya hali ngando. Yes. Namutika karani rĩngĩ. Ndĩmathi kũmasta no na ndiko ndinegene. Yes, tuna ndo ingĩ gũkũ. Nĩ ũguo ndarĩkia. Atĩrĩ mũthee. Icio nĩ broti ũragaya na thimũ. Broti ĩyo waheana rwai iki gĩthũrai. Broti ndĩkũ? Icio waheana na thimũ ũngĩiguaga. Haya, ati broti. Kũrĩa njũragia iria. Mũthee ndũngĩtũkua wano ũguo.
Wapi Nuru? Adocio nĩ mamũkenia biũ noguo ngĩkĩra mũrata ĩra ũcio ũngĩgĩa na arata mwĩre wega we mũrata waku nũtamũrie wega. Asante sana. Hena rwĩmbo rwĩ haha tũkũina rwĩ tribute twĩta wasanii na twarĩkia nĩguo ngũcoka he my good friend ageithanie nĩgetha tũcokie mwena wa kĩgongona. Rwĩmbo rũrũ tũrarũtungire na mũndũ ũgwĩtwo Mũkunda nĩ ũyũ. Yes. Tũrakiuga tũkũina twĩ sani ũguo. Thank you mũno Kajim. Kĩra rwĩmbo rũu. Tribute. We rĩtwa rĩu nĩirathirire. Nĩguo andũ makoretwo makĩnjĩta ũguo rĩu nĩndarĩrindire. Ũroka thayũ Mwalimu Star. Ndũgacoka kũnjĩta Ngai nĩwe ũraga mũndũ akamũrehe na njĩra ya kũmũrehe no nginya aciarwo na tondũ nĩũkiugĩte wega wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka matungo make nĩ mage nĩ mũndũ mũka matungo make nĩ mage ĩtikiuga ũroka thayũ Mwalimu kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ Mwalimu Star. Ukiuga huruka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana. Huruka thayũ Mwalimu. Ĩku nĩ njĩra ya mũndũ wothe harĩ thĩ ĩno no harĩ Mwalimu tũkiuga nĩagĩte na tondũ gĩkuũ nĩ thirire nĩ mwathani nĩ haritũ no tũkiuga gĩthiĩ na nĩ haritũ no tũkiuga gĩthiĩ na tũtikuga ũroka thayũ Mwalimu kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ Mwalimu Star. Tũkiuga huruka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana Nĩtũkonana. tũririkana ũrĩa Ngai akenagia andũ ũrũci tũikaiũra kĩhaĩ na maithori no twaririkana Ngai nĩwe mũheani gũtũũrana kũhurũka ciĩ moko-inĩ make gũtũũrana kũhurũka ciĩ moko-inĩ make tũtikuga ũroka thayũ Mwalimu kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ Mwalimu Star. Tũkiuga huruka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana. Nĩtũkonana. Kũrĩ mashabiki Mwalimu poleni sana kũrĩ mashabiki Nyalili poleni sana nĩwatigarĩra Cĩnjĩra ithuĩ tũrĩonana twĩrorera mĩthako yaku ithuĩ tũgakena twĩrorera mĩthako yaku ithuĩ tũgakena tũtikuga ũroka thayũ Mwalimu kana rĩtwa rĩngĩ tũkũĩ Mwalimu Star. Tũkiuga huruka thayũ Ngai angĩkenda kũhuake kwega gũthayũ nĩtũkonana. Rĩu rĩ andũ aya othe mũmuonaga TV nĩugai no tage kũmahe kanya mũmone agĩtiokĩra na kanitha nĩngũmũhoya please na bishop with all due respect just give me 20 minutes only nĩgetha andũ aya mamũgeithie na tũkwanjia na ũrĩa ũtararũgama mũno. Tũkwanjia na ũrĩa ũtarahota kũrũgama mũno nĩgetha ikare thĩ. Thank you very much. Thank you muno. Muriega mwathani agocwo
Joera iguoko iguru guoya guoko iguru shokia na thutha high five. Asante sana, thank you muno. Mbere ni kurehera birambi ciakwa nie mwene na rabirambi kuma mucii wa Tuginotana Inoro FM kwa mwalimu Stano. Twarutaga wira na mwalimu Stano miaka mingi muno mithiru kuma 2016 tukimenyana na mwalimu Stano tugicoka tugitiga kurutithania wira tugituika arata na nie hindi ria yothe ndiraceraga guku Banana nindirokaga na ngatiga nituonana na mwalimu Stano nake ngirokire na kunjikaraga no turethanaga tondu atigire gutuika andu turutithanagia wira tugituika arata. Hurirai Stano ruhiru wega ni undu wa guthondeka family ya arata aingi. Ni tucemanagia nawe mutambo-ini wa Inoro kwambiriria thaa 9 o nginya ire handa thaa 1 na rio muthenya wa Friday tugacemania kwambiriria o thaa 4 o nginya ire handa thaa 8 cio tukungi murehera mugithi gitagwo karwimbo mukurino ndi wa mutimia omwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Bwana asifiwe. Wira niguo ndutagira miene no ya Nairobi gwitu ni Nyeri o haha Nyeri ithe tutikirigainio haha Nyeri ona tiga ni tumiti tungirora gwitu no ukuone no haha hakuhi. Nie nyumite kuria Nyeri na arume a Nyeri gutire mundu utoi ngumo yao. Mwathani agocwo. Ithu arume a Nyeri ngumo itu hunjite bururi mugima ikahunja thi yothe ati ithue tutiorotagwo uguo na kala ni atumia itu. Gutire mundu rume wa Nyeri worotagwo uguo na kala ni mutumia wake. Bwana asifiwe. Nikuhunjia arege ande maiguaga atia kuhurwo ureciria mundu rume igua wega atia ahuritwo mbica ni mutumia wake ni mbica tuhuragwo sawa sawa. Na guku Kiambu inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ mũcemo wanyu mugaga ũrutagwo na wendo wa Mũrang'a maugaga no kĩ. Ona ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyeri nĩ tũrĩ mũcemo ithuĩ tugaga no wa ngũkũ ndamũthaitha njugithiai andũ a Banana tũkĩrĩkia tũkauga oi andũ a Nyeri tũthurei. Kaundu kau karaturuta atia ngumo tikura. Bwana asifiwe. Thank you muno family muyumiririe. Asante sana. Asante. Tore kariboro mukurino rohero wega. Ina mundu uri uraiga ndahura ngo na radio. Aya unasema jina tukisonga. Wa mbere ni Rabi ndarehe muci uyu. Poleni sana. Wa keri iteganithitie ni munjui. Thank you muno. Njitagwo Nicholas Mwangi kana Kefue ni nie tugianaga na wadauhu kuria ni undu wa warigia. Ria warigira retu athiaga kiki wadauhu ni athiria nyaunika maguru na thika gicugurikira maundu mau mangi na noega. Thank you. No aigua ora karugano kau karagubundithia ki. Munywe biu. Akonywa ni meke atia. No kwenda tumundu twi guku uguo turarora Haya. Turathimetwo na Kurino pio rugama. Haroni. Mwathani agocwo. Njara guoko cokia na thutha rehe na mbere. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Haroni Ndung'u kuria mitambo-ini njĩta mũcani wetu. Twakorwo na Stano kuria Central Comedy Kadimu nĩo matuterebaga mena karwĩmbo na arĩa angĩ 2016 na tutire twatigana na andu aya no tukoretwo twi nao na pole kwi family ni undu wa gutigwo ni Stano. Pole kuri arata na masabiki aitu ni undu wa gutigwo ni mwalimu Stano. Ngai amuhurukie ni tukona na kuria matwini. God bless you. Asante. Tore Haroni rohero wega. Ona ndaragia muno aragia na mbica. Nyongogwa. Yesu asifiwe. Naitwa Juguna Ngarama. Mimi ndio niko napiga picha. Sasa si mmesikia hiyo? Asikiangi Kikuyu juu manze inakuanga shida sometimes. So you sikia lakini kuongea manze ndio inakuanga shida. Nini. Ndio ya gatu ile karama hivi twaragia Gikuona tukarihwa. Asifiwe sana. Mwathani agocwo ringi. Ni andu a Banana ngwiciria ni mamenyete biu tondu ni ngoretwo ngiuka committee twina my friend haha tagwo Dr. Sasam
Niĩ njĩtagwo Judith Mwangi, twarutaga wĩra na Stano kũrĩa Central Comedy, na gĩkuũ kĩu nĩ gĩtũhutĩtie mũno na nĩ tũrĩrĩte o kũigana. Ũmũthĩ ti mũthenya wa kũrĩra rĩngĩ, rekei tũmũhurũkie na akome thayũ, kana tiguo? Na rita rĩakwa rĩa mbere gũcemania na Stano aheire ka joke kamwe karĩ funny mũno. Ndiũĩ kana cũcũ wawe gũkũ anjĩrire, Judith reke kwĩre ma, Judith reke kwĩre ma, ni cũcũ witũ tũngĩthiĩ tũrĩe kĩndũ kũu ndũngĩmenya warĩa kĩ. Ngĩmũria nĩkĩ? Cũcũ aruganagia indo ciothe agacoka agacikimania. Ngĩmũria ai ona akimania kĩndũ gĩa gũkimania ũcio ti mũkimo kana ngima. Aca tarĩu njĩrĩgĩte kũhũrwo nĩ mami tondũ mami anjũririe mwarĩa kĩ gwa cũcũ wanyu. Ngima twarĩa mũcere wa ngima ya makondo na matumbĩ. Cũcũ athiaga akoya gatumbĩ kamwe agaikia riko, akona ikondo agaikia riko, akona maboco agaikia riko, agacoka rĩu agetha kamũtu kanini agacikimania. Nĩ tũramwendete mũno, nĩ tũramũrika nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na nĩ anjĩrire ũndũ ũmwe, anjĩrire bũrũri wa Gĩkũyũ tũrora tondũ tũtioyaga maũndũ serious, atĩ tũtimenyaga maũndũ ma thirikari ũrĩa marathiĩ, na ndĩrenda gũ confirm kana nĩma. Ta rĩu ingĩkũria rĩrĩ, Minister wa Agriculture no? Thank you. Ndoi. Minister wa Agriculture no ĩ? Linturi. Kira. Minister wa Agriculture nĩ mũĩ? Ona niĩ ndimũĩ. No akĩnjĩra tondũ twobuthi tũtithinaga ndagĩka tũtatũmenyete. Ta rĩu ta iguei. Wahenirie. Iguei. Nikio mbia cianyu cirathiĩ mũtekũmenya. Thank you. Na pole sana kwa family ya Stano. Tuhamwe. Asante tore Judy Froe wega. Bwana asifiwe. Amen. Wathani agocwo. Ndũkĩria ũcio ũngĩ nĩko. Gatũ. Nĩ kanyanya wa Kanji. Tũkĩcemanagia nawe kũrĩa Inoro TV hĩndĩ ya Central Cinema. Mũtikĩũĩ mũtumia ũrĩa mũhonoku ũthiaga kilomita 40 atarĩ na ngari, na ndarĩaga indo ingĩ, arĩaga marigũ ma gũcina. Na nĩ tũgĩcemanagia Kameme TV, tũgacemania kũndũ kũu kũngĩ guothe, nginya Maisha Magic cia Gĩthweri. Na nĩ twagĩcemanagia hĩndĩ ĩyo ya Stano Central Comedy. Hĩndĩ ĩyo ndĩĩtaga Dada Dorokathi, ndakoragwo na nguo ndaihu biũ na kinya moko ndakoragwo njĩkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo gross, tondũ ndiendaga kũgwatio mehia. Otherwise gwa kahinda gaka ngwĩciria mathako-inĩ ndĩ singo, tondũ mũthuri ũcio wakwa ũgwĩtwo Kanji nĩ atuĩkĩte na ũrũri mũingĩ mũno. Ĩ mũtiramuona? So hangĩoneka mũndũ ũngĩ ndingĩthũra ndĩ macaria-inĩ. Na ũndũ-inĩ wa Mwalimu Stano kuga o ta mũini ũrĩa aroigire atĩ gũkua ti kũhotwo nĩ kwĩhotanĩra, na nĩ ihũa ithaka rĩrutĩtwo rĩkagemie kũngĩ. Ngai aromũhe kĩhurũko gĩtathiraga, tondũ ona niĩ nĩ tũrahũranagĩra, akahoya advice na niĩ ngamũhoya advice, na nĩ tũkĩiguĩte nĩ tũrĩirwo. Ngai amũrathime mũno. Tũgĩcemania kũrĩa, ũngĩigua YouTube nĩ ngorage ndĩyarĩrĩrie, no subscribe hau na nĩ ũkuona mĩthako itũ yothe, kinya ũcio wetagwo wĩtĩkio wakwa ndahonokete. Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndigĩthũrĩte mũndũ. Haya. Nĩ he maũndũ mangĩ matarĩ ma kũrarĩrio. He mũndũ wĩ gũkũ na nĩ arenda mũndũ. Rĩu rĩ, nĩ tondũ tũtikahĩtĩrie Bishop mũno na nĩ ũndũ wa nginya rĩera ũguo rĩrathiĩ, tafadhali tũkwenda tũteng'ere o hanini tu nĩgetha tũtikahĩtie mwena ũcio wa kanitha. Mũrega. Njĩtagwo mũndũ ũmwe wa Njeri, ũiyũraga rũkĩiyũra rũtũ. Ndaigua rũĩ, ũgangĩ ndaigua rũhĩa, nĩ ũkũnjũrĩria na hau nĩ ngũgũtarĩria. Stano twambirie nake Central Comedy na timu ĩno yothe na andũ angĩ matarĩ haha. Ũguo nĩ mũndũ ũkĩrĩ mũrata na nĩ ndirĩ mũgeni mũno itũũra rĩrĩ, tũkoretwo nake oro gũkũ ona kũu kũngĩ wĩra-inĩ. So the family, poleni sana, Ngai witũ amũhe thayũ. Thank you so much. Tũmũhũrĩre rũĩ rwega. Mũrega. Mũthenya agocwo. Tũmũkumia Yesu Kristo. Na niĩ njĩtagwo Wanjirũ
Wanjiru wa Mugo. Mugo ni muthuri wakwa. Na gutu ni guku banana. Andu banana ni mujui. Semanagia na nyuko. Ngoragwo Inooro TV, Ũrugo wa Wendo. Ndina kaitũ getagwo Teresia Kangiaga, no nĩ ngũkarĩria. Oho tũkoragwo na mũthuri wĩ haha ngeretie kuoha kĩremba. Handũ hu. Mũthuri ũcio ngeretie kuoha kĩremba, ndĩmũingĩrie box ngamũtũma nguru ngatũhoe, ndaranjigua, no niĩ nĩ mũgũnda wake ndendaga. Niĩ nĩ mũgũnda ndamenyire na mũnene ngĩmenya ũũ nĩ ngũikia box tondũ mũtumia wake nĩ athiĩte Israel. Tondũ nĩ mũthuri wakwa ndĩkĩrĩ nake gũkũ, koguo tucemanagia kũu na no tucemanagia YouTube kũndũ gwĩtagwo Kinyash TV na kũndũ kũngĩ kwa Jemo ule msee. Thengiũ mũno. Asante sana. Thank you so much. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mũrĩega inyuothe. Niĩ na niĩ tũcukũ ndagĩtarĩ Sam twakorwo na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Stano kũrĩa gwa Central Comedy. Ngĩikara handũ ngĩona athekania mathekagia itoka cikarĩte thĩ ngiuga njethe mbia na niĩ thekagio ngĩambia kwendia mĩgũnda. Bwana asifiwe sana. Thaa ici ngoragwo kũndũ kwĩragwo mĩgũnda ndĩthiraga. Ugai wega mĩgũnda ndĩthiraga. Thaa ici no ndĩmwĩre nĩ 50 by